kweo alitiaga choma ari dute mandaro atoro mane wakaruvarwa kiwanda ndere ime haya akinyakaratina madera magethamo emerandera igwa koya koyero thi nendire ndera rekiarevi Babe terute ikara Orka Uwenye togedie Natoge kinyanyere Ule ngirini Ndo mare ngiri nyinge Mokite kona shani aliva Kare ke tondo neke Tondo neke Neke Ria Akiama ito Narikakearo Kimenyera wega Emoragia wapi Runa mako igambu Kawambo ya kio ya moko Kimenyarero ashika Top Numerakearo Ido hirwana igoro Erumena ire Mutumia mwaki ugambu Akiwa kigia wekuo muno Kumonde igana mwene Aya Ogodarono Takido kiega Tawe yazi Ate Roro agiri ni hunde sirio na wa mahio nimo imerete Mariku Thank you so much. Nego shajamuka turashajamuka ni gather twina njorua ya kothi nie njitagwo Baby Top General Koge aka Mogaka Mogaka ndio General ni tutwaritwo wega na ndirenda gucokereria hari njorua ya kothi muno na ni wageithio muno kigia wa Esther ni muthuri witagwo Maina wa Limuru murenda mugeithia muno murata wakwa ora no wageithio ni mukurino witagwo Hutia onake ate huti na kamugeithia ndi murenda geithika muno ndio wina SMS nyingi muno nginya mundu ugwitwo Jimmy wa UN ni wa Korea Scooter SMS ni nyingi muno ni tugucirora ithaa riri ringi toti citiethira na riu to ni njurugano rwaku ruhiana o uguo turagwita njorua ya kothi reke tombe tucoke hari rugano riu ni mwa record na muikaraga kuria gugwitwo Sodomu Kangemi Sodomu menyaga gwetirwo Sodomu ni koro ni Sodomu na Gomora kwari kwagadu muno no mwakiricire riu ri kirega tumire dekode nyimbo cia kwa ngikiraga kaseti-ini tondu no nginya ungetithirio tigire mundu nyimbo ri no mutigire iri ga kaseti-ini nigetha athie gwake kana ona kono ngari-ini ri aikie ga kaseti kau ngari-ini athikirie nyimbo icio cia kura uinite Tiete da recordire njikirite music na ki ni thauti yakwa theri yes yeah just my focal so da kirekode ndathire ngitigira ga kaseti kamwe Kamaru the late yes Dishoka ngihanga nginya ngiona muthuri wetagwo Juu Mwangi nake ari o producer nake akijira njike otaguo na ngithii ngikira nyimbo ciakwa thiini wa gakaseti ngimatigira riu kuri kundu nderagwo thii njoke thutha wa mweri kungicoka thutha wa mieri tondu gutire na thimu ndo hindi gutiake na twahuthagira call box ono ngendire kuhurira mundu thimu ni warera ini call box ni nginya ukinyirwo nigetha uhure kuri urenda eyo ni miaka ya 19 ari 80s kana ko tu ndugu nae tari muthoni ri ngagikwira uhurire call box ni fulani no bene amuingire wahuraga uria wiho agatinie tondu nake arenda kuhura kuri arenda niguo so communication yari dito muno true niä ndonire wega rä u tondå ndä gå kå na ndingä ikara å guo na ndå ikara nyumba kira kä ndå renda rä no må haka å gå re no nginya å gå re kä ndä yo rä kanda ä rä ahikä tie my sister rä yarutaga wä ra na gå kå Ngomongo wa mwako ngithie ngimietha riu ni ndoima na kuria Kariobag riu uria ni akorwo oka oima ambiria gwaka Ngomongo
niä ngä thiä ngä mwä ra atä rä å cio rä u nä yo brother in law yeah, that is my brother in law ä ngä mwä ra rä u maå ndå nä maritå hire ndä enda gå tuä ka kanda yaku ya moko nä getha ngonaga kanyamå yes na ngagä komaga å kå rä a å komaga kwa hiyo sister my sister hä ndä å ndå ä rä ahikio agä tigirwo gä cagi oh koguo nake okaga survive gå kå rä o ta må kawaida rä u nake rä aikaraga kariå bangi korogoco korogoco rä u korogoco rä ndagä thia tå gakoma gwake no igua tå raka karä a karä ndundu tå goka gå koma kä korogoco korogoco kwarä wä må ndå wa mä aka rä u we wä må ndå wake wa moko ndiä gä tuä ka må ndå wake wa guoko rä u å rarä hota mbeca cigana ndiraririkana wega no ciarä o no mbeca ciakä rä o mbeca njega ciatå maga må ndå ahote gå survive nao rä u thä na å rä a warä ho nä må ikarä re å cio waku tondå we na gä tanda rä u tå tingä koma gä tanda kä mwe nake no igua nä må kå rå kå ngä ra na no hikä tie my sister å rä a må kå rå yes rä u niä rä Ũgakoma thĩ. ngetha gä kotoni akä njethera gä kotoni rä u nderikagia gä kotoni-inä na nguo kai o rä a watinda mwako rä u ngacoka ngakä humbä ra kanyamå karä ingäona må twe å no nä twahå ranaga må no na umbu na to kwarä kwaganu må no na rä ngä må tirakoma tondå o haha nyå mba yanyu ä rä rä nä ho gacira karä koguo mä korarä nä må raigua kä andå tukå mbu na hä ndä ä yo wä katoni-inä cocora na we wä katoni-inä kotoni thä inä mehaga gacocoro nio haha å ramaiguä ra haha å kaigua må ndå akaithä tio må no agatunywo kä rä a gä othe ima nakio na mä kora ĩgakä å ra nao yakä rä o survival nä guo ndaikara ngaikara ngä ona maicanga nä maritå Ũkĩona nĩ ũgũkua? ngä coka o gä cagi gå kwä na irio hä ndä ä yo nä kä ndå 1980 rä u nä ndacoka gä cagi ndirä ndä reina ona kamarå ona ndamå ne nyä mbo ndathiä rä ningä gä cagi ngä survivaga no nä ndä raigua ndirenda gå ikara kuo gä cagi å reka atä rä u wacoka 1980 na kå u rä u ndambä rä rie o gwetha tå mawä ra kå u tondå no ndirenda gå coka camba tondå ndehä tire ngiuga Camba ndũgathiĩ. ndigacoka rä ngä tondå naä ndakinyä te handå kwenda kwandäkwo wä ra wa mweri ngä menye ndandäkwo wä ra wa mweri ngå ikio gwa gå ceha ä gå ceha kahåa na ndikeruta kå u wacama wä ra wa mweri nä å guo tondå na wahota thiä å nenehio tuo må nyabara na atumia hä ndä ä yo nä makuagä ra nyabara irio u nona å gå thiä å guo å norere kå u wä ke tå maå ndå å ritä re kå u ngä ona harä haha tinie ngä thiä ngä aria na mami ngä må ra rä u rä mami niä no må ito wakwa no kå ina na ndä renda kå ina akä njä ra rä u rä na ngä må ra kå rä a nä njiagire må ndå å ngä ndekondi no kå rå ndona mbeca rä ta ciringi 1,500 kana 2 rä no hote kwä rekondi na ndute thani na hihi no yendi na tå gatuä ka kwä guna mami akä njä ra nä ngwaria na thoguo ndegwa ä no itå ä haha rä ngai wendie wone mbeca kä cia kå rekondi cia gå thiä gwä ka å guo å renda aria baba rä na baba akä amba akä ng'otha ngawe akä ng'otha rä må thenya å mwe nä guo anjä tire candimo rå cinä akä njä ra atä å reraga nyå ko atä a kä må tarä ria abcd akä njä ra nä ndagwä tä kä ria no nä ndakå hoera må no mbeca icio itigathiä kå rä ra thä tondå ndegwa ä yo noyo ndä rarä nayo Gũtirĩ nä wona rä u wandigä ra o nyina tu ngä mwä ra baba ngai nä ekå ruta wä ra wake agä tä kä ra ngendia ndegwa 1,000 ithatå 3,000 yarä ndegwa nene må no no yo warä nayo na kwä na ciana ingä ciä cukuru ni ciana ici ciothe rä ciakå ndä wa kerä rä na kwä na ciana ta 8 kana 9 thutha wakwa rä njiguä re ndå renda gå cigåta wega kwahianaga kwarå nja meciria nä marä 10 na nga kä ndå na ciothe nä niä ndä cirerete wow ndamatanukagä ra marigå marigå na kanua gakwa å kamahe ngamaheaga å guo na kara
na kwä ndä yakinyaga mwana arä ra må no ngamongithia rå rä mä rwakwa Ngai. å guo mweka rå rä mä akonga Agakoma. agacå nga nä kå hå ta atä rä u rä ndakendia ndegwa rä tumaha ndegwa tumaha ndegwa oh my god ndendia ndegwa rä angä å ka Nairobi thä na nä må ruma niguo ndathire studio ngina karumbo kera kainagwo baba mujari nĩ wariganĩirwo nĩ thakame yaku oiga ndũtũĩ na watũciara watũte tũrĩa ciare we baba ndikatene no ndakendete no ndinagĩra baba ndainagĩra mũthuri ũngĩ watete ciana ciake to baba witå ndarä handå atåtecaga na akä mũthuri mwega no igua nginya nä anjä tä kä rire nyendie ng'ombe yake koguo ndainagä ra mũthuri å ngä watecaga andå ake na nginya akamaingata so nä guo ndarekondire ruombo rå ndarå rekonda ngä rå ruta nginya thani ngĩendangia ndĩkire wega nä yandurire må no tondå ndarigagwo rä u ndacoka må ciä rä na ndirä na mbeca wega rä gä tegwa kä a baba arabu na nä å rä ire hä ndä ä yo rä nä guo tå gä korwo twamenyana rä u na wa må mbe na Kĩmani wa Kĩmani Thomas matiakä inithagia ndicå John Ndicũ kana John Ndicũ yes rä u o rä nä å ndå wa kå inithia ndicå na ndicå hä ndä wakä rä top nä horo iga nona mathiä studio nä maragä å ka makarä hwo koguo rä ona ndathama kå rä a kwa my brother in law twambire gå thiä na Kĩmani we nä watiga mwako we no ima korogoco twambire gå thiä nao kå rä a makomaga ndaci Dandora ndambire gå thiaga nao kå rä a makomaga Dandora tuoka tugatinda nao taũni kä rä a macabaiba mona ciringi 5 makagå chips na sausage harä jua kari acio nä mararä chips eni na ciringi 5 ciakoragwo na chips na soda ya Fanta na sausage soria ndikamuka wagetagwo jua kari harä a kä rä a rivarori twacabaiba hau biå nginya rä u hä ndä ä gä kinya 1982 rĩu nĩguo 1982 nĩguo ndainire rũu no rĩu ndaikaraite kĩndũ 84 85 nĩguo ndainire rwĩmbo rwĩtagwo ngĩinĩra mũkingo ngĩrĩhwo nĩ Joe Mwangi mũkingo nĩguo wakorirwo wambĩria kuonekana andũ erĩ atatũ thibitarĩ andũ nĩ maracukwo atĩ kwĩ mũrimũ mũndũ ararwara akarahiũkia ngingo no ririkana ũrĩa rwathiaga hihi onakorwo ndingĩrũririkana no ngoragwo andũ aitũ tathikĩrĩriai ndĩmũganĩre karũgano kũrĩ mũrimũ ũkĩte wĩtagwo mũkingo I'm the first kũrehe kiugo mũkingo na nä njiguaga ndä kä rä a må no tondå thutha wa kå rekonda rwĩmbo rwĩtagwo mũkingo rĩ ndiathire kå registithia rĩtwa mũkingo nä ingä arä hirwo mbeca nyingä må no nä andå arä a mokire andå a AIDS arä a mokire kå hå thä ra rĩtwa mũkingo tondå nä niä ndaheire må rimå wa AIDS rĩtwa. Are you serious? Yes, in the name of God. We nĩwe warutire rĩtwa mũkingo rĩtwa mũkingo nĩ niĩ ndainire karwĩmbo kau getagwo mũkingo o nĩ ũndũ wa atĩ mũndũ nĩ ahĩnja karaihia ngingo matiamenyaga ũrĩa mekũwĩta mawĩtaga na gĩthũngũ AIDS yes ndwarĩ na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ we ũkĩrora ũkĩona mũndũ arahĩnja karaihia ngingo ngĩrwĩta mũkingo wow no anyita no korwo nĩ wakĩrwo wandĩkithiririe korwo nĩ ndaregistithĩtie ndege yaku nĩ ngĩombũkire mũthoni witũ tũtingĩoaine atĩ ũrarekeita ndũngĩnjũĩ no tũngĩoaine kĩrĩa ingĩekire rĩu ingĩthakagĩra rigi ya kũrĩa rũgongo ndũĩ ndingĩatigire kũina noguo
nä kwa rä u no nä gå thondeka ingä athondekire å ini wakwa korwo Na mbeca. yes Wow. tondå wä na mbia rä name ona korwo nä maå ndå nä å gå gä ka maå ndå mega studio njega kä å cio nä wagä thire ndigä tinda ndindanagä rä ra nä ndaigä ra Ngai nä ekå he å ndå noguo rä u nä guo twagä thire 1986 nä guo ndainire ruombo wagio rä u thutha wa Mũkingo. må ndå å gä two CDM kä ratå rä na ndicå rä nä mathiaga rä ngä må ndå akanjä ra nengere karumbo kamwe gakunyine akä rä ngä 500 wathiä nake kä ratå nake agakä njä ra he karumbo gaku kamwe nyine CDM kiratå Yeah. iria we wandä te ini agakä njikia ngiri rä u rä ngona nä wega tå bere tå ngä cokanä rä na ria Maina nä å kå igua ta cia hiti iria wa mahe ini koguo nä å cinagwo kamenya rä u nä rwakwa nä kå ianä ra mbå thä rä nyä mbo njega må thuri å cio CDM tå må rata wakwa nä oä ndå ndingä kä aria å horo wa maya nä rä thä ndäramenya so nä guo ndagä thire rä u ngä ona tå bece rä u twakwa ngä thiä ngä ina wagio ndaina wagio rä igä ka wega må no ndä gwakoragwo na redio ĩmwe tu na kä o nä må tumia wetagwo Wanjikũ wa Kariuki na PM PM å ratå raga gå kå makä hå rä ra ruombo rå u na wendo mwega må no no menye makoragwo na mathaa manini må no makoragwo na 15 minutes cia kå hå music koguo nä ta nyä mbo ithatå guo mahå raga na andå arä a mabataraga kå hå rä rwo nyä mbo rä marä ingä koguo kuona må ndå ta må thoni wa kä rumba kuoya ruombo rwakwa rå hå re å må thä na hå re rå cio na nä haroneka harä andå angä ingä atareka atä a atarahå rä ra atarahå rä ra nä getha ahå rä re makä ngenia må no tondå ruombo rå rwakorwo rwathire rå gä ka atä rå kä hit na rå gä tå mahote kå rekondi rä u nyä mbo yani nä ruo rwatå mire hote rä gå thiä na mbere wega umä re itegå thiä rä u kå rekondwo nä må ndå å ngä so nä ndä gä å kä te karå gendo kau gakä ina nyä mbo ingä ya cåcå witå ya wendo wa Kacimani rä u hau he cåcå witå rä nä ho ndainire thä inä wa ngä gä å ka ngä ina kaseti ya Reke Tumano ira ä nyä mbo ingä ta må gå re ä nyä mbo nyingä ndukanu na ä u ä yo nä yo yakä njä kire wega rä u macini ä gä kå ra ä yo nä yo yanjikire wega å roiga rä u albamu ä no albamu ya Reke Tumano ä yo ä nyä mbo ingä citagwo wa må gå re tahutie kä bungo haha umuthi ndoiga Reke Tumano akorwo wĩ witũ Reke Tumano ũrĩa ũtũire nĩ ũngĩ rĩu nĩeteirie ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru mũndũ eringie nĩ rwanya rĩrĩ na nĩyo ĩna rũrũ exactly mũgũre nä kä bumba maconi njä kä two irona tarä wendä ona tarä majiri nyokä tanone koina å tå raga mbå rå rå kä rugå-inä kä a maica werera waga kene wamenya coke gwakwa na rå nyä mbo ici nä å rainä ra å ndå kana nä maå ndå å raigua gå kå taåni kana imwe nä irakå hutia imwe nä ihutä tie må tå rä re wakwa må no imwe ici ndä rakä igua tarä andå å ratheca nä harä ndemano hä ndä ciothe å kä ina ruombo rä hatiaga kaå ndå kanini wä kagä ra gaku no å gatukani na ciene getha å gakä gitä ra na nginya na gå kå mä ciä ona rä rä getha ruombo rwaku rä rå thiä biå rå kä inwo rä må ndå akona tarä å reka atä å rainä rwo rwä mbo rwake rwendie rä u rwä mbo reke rwendie Reke Tumano atä ndarå inire 1989 rwoka kå hiti ngä ciarwo rwaumä ria rwoka kå hiti 1990
1991 nginya wahithia gikombe ate ni award ya singer of the year besha nacio ni urarogota ndathie nginya ndage na ndahota kuhingura nduka tauni ate yani Engekana ere ya baithikiri ya gira ya nduthi. Yo ni ari ujuice. Ucio ni gakaune gakenge. Oh. Yes. Ndage na nduka ya music. Gatuka kanini kari haria kamairi. Davi de music. Dabire uginya kurekodi nyimbo ciene. Datuka producer. Yes. Todo haha ri. Kiaci ni gwitikirire. Ni wega. Ciringi nä ingärire hĩndĩ nĩ 1990 hĩndĩ ya Moi hĩndĩ kũrĩa ũraigua gũkĩrwo atĩ Kamule cianga nĩeka atĩa nĩeka atĩa mbeca icio ciarĩ nyingĩ mũno ribarori Kamule cikaia-rĩ nĩciokaga mũno ribarori mbeca ciahutirie andũ biũ koguo we nĩ wacinyita na njĩra nene wega eke njuge ainĩra marĩ ho hĩndĩ tondũ na Mũraya noguo ainĩte Mama Sami Mũraya noguo ainĩte Mama Kiwinya rwĩmbo rwake ona rũu rũciahitanĩire hamwe rĩu na Reke Tumano na rĩu nĩ ũgũcoka ũririkane Kagombe na kũrĩa mũciĩ nĩ ũracokia ũndũ tondũ rĩu njata rĩu nĩ yakanire ĩno nĩ mũrĩkire rĩu rĩ niĩ ndambire o ndaina wagio rĩrĩa wagio tondũ nĩ yaheire kĩndũ rĩ rĩu nĩ ndambire gũcoka na kũrĩa mũciĩ na rĩu na tondũ marĩ na ng'ombe ĩrĩa ndendetie yarĩ iria cia iguku ngĩthiĩ ngĩgũrĩra mami ng'ombe ya grade aya ũgĩcokia ng'ombe ĩrĩa ngĩmũgũrĩra ng'ombe ya grade na ngĩgĩaga kanyũmba kega mũno ka maturubarĩ na ngĩkahũra plaster wewe wagio ndĩ akĩendirie rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ngĩcoka thutha ũyũ rĩu ndaina Reke Tumano niĩ nĩ ndathamire taũni na ngĩthiĩ gũikaraga gĩcagi ngiuga ndikwenda ũhoro wa kĩ wa taũni ndũkaiywo Tanga nĩ indo tondũ ũguo na rĩrĩa ndahikanire ite-iti-rĩ mũtumia wakwa nĩ ndamwĩrire niĩ ndikoretwo tũikarage nawe gũkũ kĩrĩa taũni thiĩ mũciĩ nĩgetha ũrore indo koguo nani nĩgetha maũndũ na ndigathũkanie na gũkũ mũno kĩrĩa-rĩ nĩ ndathamire rĩu nani ngĩthiĩ rĩu gĩcagi no nĩkĩ gĩatũmire ũcoke gĩcagi tondũ mbeca nacio nĩ biũ mbeca ciarĩ njega biũ ũkĩona nĩ igũkũnina ngĩona haha nĩ ngũrĩra nĩ ũgũkua na nĩ ngoima itarĩ kĩndũ nĩwanyita nĩ ndanyita nĩ ngoima itarĩ kĩndũ nĩ ndathomithĩtio nĩ arĩa ndonete na hau kabere koguo ngĩona wona ndatuĩka mũikari wa taũni wega-rĩ nĩngũthira na nĩ ngariganĩrwo na tondũ gwitũ tũtirĩ kĩndũ-rĩ mũgũnda witũ no igua tũrĩ aingĩ mũno mũgũnda witũ nĩ mũnini koguo nakorwo no tũtuĩke nĩ tũkũgayana mũgũnda ũcio no tũkinyanire na kĩ na makinya ona ndũngĩgaĩrwo na kĩndũ gĩtĩtwo nuthu eka nĩ kamũgũnda kanini koguo rĩrĩa ndambirie kuona mbeca na Reke Tumano nĩ ndagũrire mũgũnda na kũu gwitũ ũkĩanjia kũ-invest na kũu na ngĩthiĩ na ngĩaka in fact ona Rose Kĩmotho nĩ ndamwĩtire hĩndĩ ya kĩhingũro kĩa nyũmba yakwa rĩu nĩ ũrakinyĩra nginya ma-CEO ma tũmeme ĩni ndakĩmenyete nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa rwĩmbo rũu na gũkĩhũrwo studio ĩno yake mũno ĩyo na nĩ ũtuĩkire producer na nĩ nduĩkire producer rĩu nĩ ndĩrarekonda andũ angĩ a Wainaina wa Kĩandege Timo na Mbũrũ JB Maina nĩ ũrekondete nginya JB Maina rũrũ rwĩtagwo mũirĩtu wa Kangemi na icio ingĩ na mũndũ wĩtũ Timo na Mbũrũ wĩ Sumu na Wanjĩra na Kanise na Kanise wa Kariuki wa Wainaina wa Kĩandege na mũndũ ũgwĩtwo Karish wa Gangara nyĩmbo icio ciake ciothe ũiguaga Mũthoni Kĩbagio no tiwe nĩ rwĩmbo rwake etagwo ũguo na rĩu na kwaya nyingĩ ya Emari Town kwaya pale kale Yerusalemu ndarĩ na empire ya music wow empire ya music na ngĩaka nginya studio rĩu makĩambire kũinagĩra gwakwa ĩni a gospel nĩ ũkũrekondi hĩndĩ ĩyo ini nginya na gĩthaĩ ndĩkĩmũrekondete ini yes na
ino ngidekodete karumbo kega gakiria ka gospel muno ndarekodaga kwaya muno icio ciakiria Maritown kwaya na ni ndekodete rũrĩa rwĩtagwo mĩtarakwa ya Libano ino ya Catholic ta mĩtarakwa ya Libano no guo kũrũngara rũinĩirwo gwaku. That is my production. Wow. So nikio de ukujurite ndendire muciĩ nikio ndahotire guthii na ngiaka muciĩ mutumia nake ngimuigira wĩra munene muno wa nguku na ki na ki prosper wega muno. That's good. Na tugagiuka nginya kwende yakinyire nyimbo tugituika KBC matigo cia kuhura nyimbo cia Gikuyu ngiambiria kuina na Githweri. Mpenzi wa Irimo. Mpenzi wa Irimo, mpenzi wangu wa Irimo nakupenda sana we. Narubo wa Irimo. Narogero kumbe Nairobi kuna vituko utawaona walembo wamelembeka kumbe ni Shiro kutoka hapa Udhero kumbe ni Mbiwe kutoka hapa Kangundo. Etawa Nairobi weekendi. Wacha tupige hiyo TBT. We twende kasi kaka. Apata Moini arega Gikuyu. Za mwisho wikendi huwa na raha. Siku za mwisho wikendi huwa na raha. Wikiendi Nairobi kuna vituko. Wikiendi Nairobi kuna vituko. Utawaona warembo wamerembeka. Utawaona warembo wamerembeka. Wengi wao wamebadilisha ngozi. Wengi wao wamebadilisha ngozi. Utafikiri ni kiumbe toka mwezini. Utafikiri ni kiumbe toka mwezini. Ai, onagethwa riokereza wa muno. Ni ndainete muno. Kinya riu ni rwaku. Ni ndarokirete kwa Christmas December. Mpenzi wangu wa Irimo nakupenda sana Mpenzi wangu wa Irimo nakupenda sana wa Irimo nakupenda sana wa Irimo nakupenda sana Riu ni mwahingirwo Gikuyu o riri ndege yaku yomboka gwatuika mutiko wega. Kuhingirwo Gikuyu ri ni ta kwari ningi kuhingura raini ingi yakwa tondu nyimbo ici ni ndendirie muno. Ni ciagurirwo muno na riu ni wathi international. Yes ciagurirwo wega muno. Na riu ritwa ngigia rikiene riu kundu akoni ikambaritia njui ni riamenyire nikimenya kigia wathi njaru-ini ndioikaine ndamenya kira amuka kabisa na wale ndio macihuraga muno kuria kwa kiria wa KBC ya Githweri. Ni wakati wa muziki ya dhuhuri. Wimbo utakao kuja ni wa Peter Kigia mpenzi ya Irini. Ukihurirwo biyo Cikihurwo biyo na ngiendia muno. Koguo ri wari omwe kiongo wahingukire na nĩ njigua ũru kaba mangathire na mbere tondũ nĩ ingĩathire na mbere kũina na Gĩthweri no rĩrĩa gwakĩhingũrĩrwo rĩ ũgĩcoka Gĩkũyũ-inĩ ngĩthiĩ na mbere kũina kĩmumunyanio na andũ ndĩroka nyinĩte rĩu nginya thabarĩ ya Nyĩrĩ ndĩroka ũguo rĩu nginya hau tũgĩkinyĩra nginya appetizer. No creativity yaku rĩ igũrũ muno. Creativity nona ugeithike nyimbo ciake ri ni ta urona movie ni ta ka movie urutaga ni handu ikaraga ukandika kana ni ndi mwena ri wa artist no nginya ngamenya artist. Yes ya rumbo no nginya wandike to nigetha hote kuina no mwaka ukorwo ningi ni urariba handu so no kikorwo na kiheo tondu nigetha hote go connect ma ciugo ici ciothe na na theme ya rumbo na ki no muhako kona kiheo kiu koguo I have that gift ni ngigeretie kumionjorithia uria Ngai andeithĩtie. Koguo riu tiga kuina wi muhuri wa biashara. Tiga kuina ri ndi muhuri wa biashara na no kuina ni kuo biashara ni kando kuina ni kuo igwa ngoro yaku tondu na hindi ndakire kondaga ri
tiga maundu mokire magicenjia na teknology gicenjia ndu no kiheo kia uini giatumaga hote kumenya rwimbo rwega yes tona mundu angiokire na rwimbo na njigwe rwina handu rutaraingira nari ndu ndahota kumueheria haha ugona wanyita tiga kuga ugo kuri mundu ngoka aringi na rwimbo ni inite ciugo njaganu muno ngaigua nyimbo ciugo ici ri nä rå kå igua må ndå nä akå igua akene no arä a nini nä o megå aingä rä na ningä rå tingä hå rwo handå hekä hena andå agima rä u ngakä eheria ngekä ra ciugo iria ciagä rä ire na nä ma nyä mbo icio aini arä a ndaigua wa gweta akanicä reke ngwä re wendo waku kå mumunyanio na oreva nä nyä mbo ihitä te na njä ra nginya tha ici nginya tha ici rwimbo rå rå ngä kä rwo rä no kå rå ina na wä igue nä å raina kä ndå kä ega na ndwanyitirwo nä marä tondå thikå ici nä wonaga må ndå ahiti ndarenda å cio ngä ahiti for example ukaigua we ni uraina nyimbo ciguru na ni urahura kanisa na ukaigua ni kathie biu kana ni wahurira ni waheana nginya rwimbo rwaku gwicidia moigwa ni rwakurana no uruine ringi hau naho ndirenda waririe hihi tukihinga muini wothe hihi aya maragikura aya maranjiriria wini na niki gitumite ukorwo we evergreen miaka vote na necire nä 40 na ndamitara ndona nä about 42 waruta ya kwaga kuhitia gakinya 40 nigetha tuhinge tuine ndagika 2 nigetha hote kuriha biru ciakwa yes riu ri wa mbere ri nigetha mundu ahote ku prosper ri ni ukubatara gukorwo tari na uiru ukorwo na ngoro theru na andu aria murarutithania biacara nao to taru ri ungirora ri nie ri nä kå hitithia ndahitithagia andå arä angä na ndiiguaga å iru makä me moko-inä makwa ndakenaga må no tondå ndahå thagä ra energy yakwa må no nä getha andå acio mahit kå hå rithia rwimbo rå rwake biå biå nä getha hit na å kona må ndå å cio nä ahota gå thiä na mbere na akinya handå rä ona akahota gwä twara na kwä rekonda nyimbo ciake ndukanakorwo wä na å iru hä ndä ä yo å rarutithania wä ra na andå tondå andå nä merirwo nä o indo na å ngä korwo wä na å iru na andå acio rä ngai nä ekwaga gå kå rathima na kä rä a gä othe akå hete kä gå korwo gä gä ka atä gä gå teithia kana gä gä therema nao taru ndå nä niä ndambä rä irie wä ra wa music ino ya one man guitar yes nyimbo ici iraino nä anake aitå samindo na salimu gitewe mweri nä niä ndamä promotire yes yarä ho nä ainagwo nä må ndå wetagwo må thee aminagä ra Westlands nowe amä hå thagä ra kå hå ra kä rabu ti kå rekonda kä we nä we wanjirie kå rekonda niä nä ndoire må ndå gwä two Salim Junior the rate yes ngä må twara studio na ndiamå twarire na nyimbo ciake ndamå twarire na nyimbo ciene na akä hiti na nyimbo icio ciene we nä we warekondire the one man guitar na ndamä rekondire studio yakwa yakoragwo harä ciki karume ibarori nyumba-inä yetagwo må taratara nä kwä na studio na akä hiti nä ndathiaga ngari na må ndå gwä two Wanganangå ngamwä ra tå rumbu twaku nä ndärenda tå inwo rä ngä å kwenda atä a niä tå karie tå kaiguithania ngamå theca kä rä a ndamå theca ngacoka ngamwä ra atä rä rä bado ruombo rå rwaima rä ndendia kopi ĩmwe ya VCD rĩ nĩ ndĩkũheaga royalty ya ciringi 1 kana 2 kana nĩ ũrĩonaga kĩndũ depending Salim June tugathi tukarie nake akanjira nyamũ ĩno yothe kũhũra nĩ ngiri ciganona ngamũrĩha ucio ndiamũheaga royalty no ndamũrĩhaga mbeca nyingĩ mbeca njega no anyita no royalty ndarĩhaga kĩ nyũmba ici ciothe tũhũra share Salim Junior nĩwe warekondire most of them yes kũrĩ nini ciahũrĩtwo nĩ mũndũ wetagwo thutha ũcio Jung'wa no nyingĩ ciacio rĩ ciothe ũiguaga Kamaru Rũgwĩti nĩwe mwanzirici DK icio ciothe nĩwe warĩ wa mbere kũrekondwo na ndathiaga ngarie nao nginya cia ndini ndĩgua kũringĩinĩte cia ndini cia kĩgoco nĩ kĩgoco kĩega mũno nĩ ndathiaga ngarie nene nyĩmbo
tukamariha so ndierutaga wira ucio wothe ndina uiru to ingi umenye toina na mundu gwitwo Salimu ri ni acokire ndamura tuine mbica ri ari mundu withoni muno ni aregire kuina video kia haria kiambiriria-ini ndoire brother yake itagwo Salimu Mighty ngimurona agithe ndwetagwo Salimu we niwe ukuina mbica video eni ngimutwara akiina muno ici cia Wanganangu cia ndaikihiti kiendia muno Salimu niguo ndire ati muru wa nyina nake ni ndimwendirie muno akinjira u nani ni ngwenda mbica ngimwira no problem eni iria tutoete ru ndugukioya no iria cioetwo ni njugu nari ici kurime-ini ciki cia Junior ona mbica cia Mighty tondu oyaga nake na ngamuriha so I promoted them na Ngai yake marathima na tugikinyania haria twagikinyanirie so muini uraina mundu uraina niguo ngwendaga kuga atiriri mundu ona anakera makiriru to nao ni mabataire gugiteithia aria nao meguka ndakanaiguire mundu uria ungi uiru na watu kumuhekirira muhekirira to takamuhe ringi nigetha ndakanore orire moko-ini maku tondu ngikamuhitithia ni akaririkana ni akuhotekirira na ndwamuheire niguo nwanyita so nie ni ingimera maine na maine ningi makiririkanaga akorwo ni witikitie biu wira ucio raruta niguo wira waku Ngai ni akurathimite naguo uine rwimbo rukainwo nginya wi mukuru na ndukehera hau tiga waganu ndona tare karaini kau nwanyita uine rwimbo ramenya atiriri ona rungikainwo wina miaka 60 na 80 na 70 ndugaconoka na ndukaiga hika rwimbo ruu ito ni uramenya he kiugo giguka na ndukwenda mwana uyu haha igue so uine rwimbo rwina ugima na rwimbo ramenya ni rurateithia ruriri. I love that tutikaine nyimbo tu ati nigetha wone mbeca mbeca ni njega tono ucio mundu wothe endaga no ni kwendo watua kuina uine kindu gigukuguna kigune ciana ciaku na kigune ciana cia ciana ciaku iria igoka ndetekania nawe tondu he muthuri witagwo Chairman Joseph Risho arauga ati Ted Kigia I sent word of virgin to a girl who was leaving me she listened to it cried and came back to me. Ona ni wacokaniririe mu. Good one. I love that. Rwimbo uraruta uraruhuthira rugagutetera. Na rutiragutetera to ni roiga uru. Ni ciugo iria i hau. Koguo tuine nyimbo cio gima. Nyimbo icio gima. Ina mataro. Na nyimbo we mwenyewe uguo ndauga ingikahurwo thutha-ini waku tondu gutura we munini ndugutura we samido ndugukura ingikahurwo we mukuru ri ndugaconoka ta ici turaina haha exactly riu ri we na igongona ria Art Forte ndina ndagika 9 na ndina biru nyingi muno na ndikwenda kuhitia na ni thengio na ni kunjita no nginya riu ri no kirio murata wakwa muno reke njitire macambiki makwa igongona ndina igongona muthenya wa Juma muthenya wa Juma wakorwo ari mweri 18 haria Ashaki Garden Ashaki ni igiri Ashaki ni uriganite na Spamall Road niho tugakorwo tukiina tukambiria rwimbo hau mathaa o ma thinacara-ini kana 10 ni tukarora andu matigagiuka ati ndu andu ni mokate ni aria matarenda kuriha ni Saturday na ni Saturday koguo ni tugakorwo na hau na andu ni nguhoya macambiki makwa magoka kunyitira muthenya ucio na magoka ko ingi tondu handu hau ni hanene tukainira kuria thiini kuria ngari cikaraga kwambitu Joel ni arabaha maku no global events na ni turahope tweko na ageni ingi na andu ega nigetha tukamahe rwimbo makene ni njitite aini wenzangu aingi mandugameire Jose Gatutura ni njitite mundu gwitwo Beni Githae njitite mundu gwitwo Garuya Junior Waithaka wa Jini Kamoko na mundu gwitwo Faxo aini acio othe ni ndimetite Ediga Thenge na Joyce wa mama othe ni magakorwo ku ni magoka mamuinire
na ndeciria muthenya ucio ni ugakorwo wi muthenya muthaka. Very good. Tukarihia ciringi 500 na VIP ni makarihio ciringi 1000. Yes. Ni undu wa kumenyerwo masirahi ma. Na mwago ucio gakorwo wi live on Kameme FM. Na mwago ucio ni nyitireirwo ni Kameme na Kameme TV. Kameme TV na Kameme Radio. Yes. So maundu mau ni ndirecire makome mathaka muno niguo na tugakorwo kunginyana muthoni wa Kirumba muno makiria ni akageithia mashabiki ona general nake ni agoka nigetha maundu mau makagirira na ngikirikia ni kwenda kugeithia muthuri murata wakwa wetagwo Mucina wa Qmist njoke ngeithie mutumia wakwa wetagwo Irene wa Irimu na ciana ciakwa ciothe ciharĩire nginya uria wi Katara ndimere othe ni ndimendete muno na marathimwo ni Ngai amen na makore mamwendete na makore nani mahete gitio. Very good. Wathi ugeithie muthuri wetagwo Doti ni my brother. Yes ni ngumugeithia muno. Thank you so much. Ndukambe gothenga ndiguriha biru tondu tutikuhura rwimbo rungi riu tuhure equality na kimumunyano. Ndeciria ngeingira media ruru niruo ndakorereire ru iguru. All right, thank you so much. Ndagika imwe tu nitukuinira